Eroreri akwa na thikĩrĩria akwa nĩ ndamũgeithia harĩa hothe mũrĩ mũrĩega. Ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ amũmenyereire na thengio nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na niĩ Maggy mũthenya ũngĩ mwega Ngai atuĩkĩte wa gũtũrathima naguo. Thengio mũno makĩria. Ma nĩ kuoya ihinda rĩaku gũka thĩinĩ wa channel ĩno. Nĩ njũĩ nĩ kũndũ kũingĩ ũngĩthire na ũthikĩrĩrie no wona nĩ wega ũke thĩinĩ wa channel ĩno. Twaragia kiugo kĩa Ngai, tũbundithanagia Bible, tũgathoma kiugo kĩa Ngai, tũgateithia mũndũ wĩ hau ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre na igũrũ rĩa maũndũ mothe twĩre andũ ehoki Ngai. Na tũkĩambĩrĩria kiugo nĩ nyendaga tũkahoya nĩgetha Ngai agatuĩka wa gũtũtongoria tũtikarie ciugo citũ, twarie kiugo kiumanĩte na Ngai. Reke tũhoye. Ngai Mũmbi wa thĩ na igũrũ, thengio Baba nĩ mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, thengio nĩ gũtũtongoria, gũtũgitĩra na gũtũmenyerera Mwathani. Nĩ hinya waku mũnene ma atĩ nĩ twatuĩkire kuona mũthenya ũngĩ Ngai. Baba tũrĩ andũ ehia, twahoya ũtũtherie, twahoya ũtwĩtĩkĩre tũtũgwete rĩtwa rĩaku, twagũthaitha tu Baba tũtongorie, reke tũkĩaria kiugo gĩkĩ Ngai, Roho waku aingĩrĩre na tũtikarie matũhũgũ kana ciugo iria ciĩ thĩinĩ witũ, no twarie kũringana na ũrĩa Roho ekwenda. Kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre mũndũ ũyũ, mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mũirĩtu ũyũ, mwanake ũyũ Baba, mũndũ ũyũ mũkũrũ Mwathani ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ Ngai, atarĩ na mwĩhoko Mwathani, mũrwaru kana harĩa hothe arĩ Ngai, ena ihoya akoretwo agĩkũhoya Baba, ũtuĩke wa kũmũteithia Mwathani. Ndahoya tu Ngai ndũkĩndirikane Mwathani, onake ndũkariganĩrwo nĩwe Baba, cokia mahoya make tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, na wamũririkana ngumo na ũgoci gũcokerere. Ririkana nyũmba yakwa Baba, ona ririkana YouTube channel ĩno ndĩrambĩrie Mwathani, ndĩrĩ na subscribers ingĩ Ngai, no arĩa meho Mwathani nĩwe ũhete Ngai. Niĩ ona Baba ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ Baba, kiugo gĩkĩ kĩrotuĩke gĩa gũkinyĩra andũ aingĩ Mwathani, atĩ marotuĩka a gũcenjia mĩthiĩre yao, mĩtũrĩre yao, na matuĩke andũ a gũkwĩhoka Baba. Thengio nĩ ũndũ wa hinya waku, na thengio nĩ ũndũ wa mĩhũmũ ya muoyo na rĩera ũtũhete, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai na rĩa mũrũguo ndahoya na ndagũcokeria ngatho. Amen and amen and amen. Thengio nĩ gũkorwo ũrĩ o haha, na thengio reke tu ngũcokerie ngatho ma amu nĩ kũndũ kũingĩ ũngĩthire na ũthikĩrĩrie kiugo no wona tu. Reke nyingĩre gwĩ channel ya Maggy thikĩrĩrie kiugo. Thengio mũno makĩria. Ngai arokũririkana na njĩra ya mwanya, arocemania nawe harĩ maũndũ macio mothe ũramũhoya, nĩ aramamenya nĩ marĩkũ. Ngai nĩ aramenya nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũkĩmũhoya, na ndĩna mwĩhoko na wĩtĩkio mũnene atĩ nĩ ekũmacokia me mothe. Nao tulikuwa tunaongelelea twari Genesis 6 na he ũndũ ndatigire ndamwĩra, nĩngũmwĩra ariũ a Ngai nĩa. I'm very sorry ndinakorwo ndagĩa na time enough ya kũmũtarĩria. I will cover that, ngamĩcover ita topic mwanya, na ũguo ndĩramwĩrire tondũ o Bibilia-inĩ ĩno rĩ kwĩna verse ciarĩtie about ariũ a Ngai, nĩ tũgacithoma na tuone ũrĩa irauga, na nĩ ngũhoya tu Ngai andongorie nĩgetha ndirikane, nĩgetha haha nĩ gũthomithania na kũerewa ũndũ ũrĩa ũtarahota kũerewa ũgatuĩka wa kũerewa kiugo. Nao twĩ topic ya twathoma ũhoro wĩgiĩ Ngai rĩ na mũihũro wa maĩ rĩ, nao Nuhu nĩ etĩkĩrĩkire maitho-inĩ ma Ngai. Reke tũthome rũgano rwake tũigue Nuhu etĩkĩrĩka rĩ gwathire atĩa. Tũgũthoma Genesis 6 no tũkwambĩrĩria verse 9. Ũyũ nĩguo ũhoro wa Nuhu. Nuhu arĩ mũndũ mũthingu ũtarĩ na ũcuuke kũrĩ andũ a hĩndĩ yake, na nĩ atwaranaga na Ngai. Nuhu arĩ na ariũ atatũ, nĩo Shemu na Hamu na Japheth. Thĩ nayo yarĩ thũku maitho-inĩ ma Jehova, na yaihũrĩtwo nĩ maũndũ ma ũhinya. Ngai nĩ onire ũrĩa thĩ yathũkĩte, nĩ gũkorwo andũ othe a thĩ nĩ mathũkĩtie mĩthiĩre yao. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩĩra Nuhu atĩrĩ, nĩ nduĩte itua kũnina andũ aya othe, nĩ gũkorwo thĩ nĩ ĩiyũrĩtwo nĩ maũndũ ma ũhinya. Nĩ ũndũ wao ti-itherũ nĩ ngamaninanĩria hamwe na thĩ.
nĩ ũndũ ũcio rĩ wĩyakĩre thabina ya mĩtĩ ya mĩthithinda na ũthondeke tũnyũmba thĩiniĩ na ũmĩhake rami thĩiniĩ na nja na ũkũmĩaka ũũ. Verse 15 iheanĩte measurement. Ngai nĩ aria na Nuhu. Ngai nĩ aranuhu atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa arenda kũnina thĩ. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, andũ nĩ maganĩte mũno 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 nginya Ngai agakinya handũ akerira ombire mũndũ ningĩ. Ngai agakinya handũ akerira nĩ ũrĩa twaganire. Na niĩ ndiendaga kũringithania, nyendaga gũthoma kiugo ta thaa ici. Ona thaa ici nĩ twĩhĩirie Ngai mũno. Hata saa hizi tumekasirisha Mungu. Ti omehĩirie ithuĩ nginanie nĩ twĩhĩirie Ngai mũno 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 makĩria. Ona ũngĩkorwo Ngai anina andũ aya na mbura na maĩ nĩ augire ndakananina andũ rĩngĩ na mũiyũro wa maĩ rĩ, ti kuga atĩ Ngai ndangĩnina andũ, no reke tũthiĩ na mbere tuone measurement iria Ngai aneanire cia gwaka thabina. Na akĩra Nuhu kũmĩaka ũraihu wa thabina ũkorwo ũrĩ futi 450 na wariĩ wa futi 75 na futi 45 kũraiha na igũrũ. Ũmĩgite igũrũ na ũtigie buti 1.5 mwena wa igũrũ wa thingo. Wĩkĩre mũrango mwena-inĩ wa thabina na ũmĩake ĩrĩ na ngoroba ya thĩ na ya gatagatĩ na ya igũrũ. Koguo ti hĩndĩ ngoroba cioka. Ona hĩndĩ ya thabina Ngai kwanza nĩwe waheanire measurement cia ngoroba. Koguo ti hĩndĩ ngoroba cioka. Nĩ ngũrehe mũihũro wa maĩ gũkũ thĩ na kũnina kĩndũ gĩothe kĩrĩ muoyo gũkũ thĩ. Kĩũmbe o gĩothe kĩrĩ na mĩhũmũ ya muoyo thĩiniĩ wakĩo. Indo ciothe irĩ thĩ nĩ ikũninwo. Indo iria ciothe ciĩ thĩ. Rĩu Ngai nĩ atua itua. Nĩ aheana measurement na nĩ atua itua rĩa kũnina thĩ na kĩndũ gĩothe gĩkoragwo thĩ. No nĩ ngũthondeka kĩrĩkanĩro nawe. We nĩ ũgatonya thabina we mwene na ariũ aku na mũtumia waku na atumia a ariũ aku. Ningĩ nĩ ũkaingĩria ciũmbe cia mĩthemba yothe thĩiniĩ wa thabina. O mũthemba ciũmbe 2 wa njamba na wa nga nĩguo itũũre muoyo o hamwe nawe. O mũthemba wa nyoni ona mũthemba wa nyamũ ciothe na ciũmbe ciothe iria ithiagĩra thĩ. Nĩ ngoka kũrĩ we 2 nĩguo itũũre muoyo. Nĩ igoka kũrĩ we 2 nĩguo itũũre muoyo. Nĩ ũkamatha mĩthemba yothe ya irio ĩrĩa ĩrĩagwo ũciige irĩ irio ciaku na ciacio. Nĩ waerewa ii? Nĩkĩo nyendete Gĩkũyũ. Nĩ aheo measurement nĩ Ngai ũrĩa gwaka thabina na gĩtũmi Nuhu etĩkĩrĩkire maitho-inĩ ma Ngai rĩ, tũtikuga atĩ gwĩciria Ngai arĩ tha. Ona ti gwĩciria, nguga Ngai arĩ tha. Na ũngĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai gũtiramata nĩ andũ aigana marakũrora makona ndũkinyanĩire. Mũndũ wa thĩ no agũthime na gĩthimi gĩa thĩ. No Ngai angiuga we niwe ũkũnderiva kwa mũciĩ. We niwe utabadilisha maisha makwanyu mũciĩ. Ngai agũkũruta haha, agũtware Amerika, agũtware Europe, agũtware Asia, agũtware nginya Warabu-inĩ, agũtware kũrĩa guothe. Ona no wĩikare haha Kenya na Ngai akũrathime. Tondũ we niwe wetĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. No maitho-inĩ ma andũ angĩ makiuga ũcio ti mwega, kabangĩra cagũrire ng'ania ũcio. No. We niwe wetĩkĩrĩka. We niwe wetĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Koguo ti mũndũ ũcio ũngĩ wetĩkĩrĩka.
Koguo ningĩ kwĩhoya atĩrĩrĩ, o toguo Nuhu etĩkĩrĩkire na agĩtuĩka wa kũhonokia nyamũ igĩrĩ nginya mbura ĩkiura na ĩkĩnina kĩrĩa no tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga. Ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ, onawe ũretĩkĩrĩka mbere ya maitho-inĩ ma Ngai, ũrotuĩka wa kũnyitĩrĩra mũciĩ wanyu, ũrotuĩka wa kũnyitĩrĩra mũciĩ waku, ũrotuĩka wa kũnyitĩrĩra wĩra waku, ciana ciaku itigũthira, mũciĩ waku ndũgũthira. Ngai arotuĩka wa gũgwĩtĩkĩra, Ngai arotuĩka wa gũkũririkana, arokũrora ũguo tu akũiguĩre tha tu, tondũ Ngai augĩte nĩ aiguagĩra andũ ake tha. Ngai nĩ atwendete mũno makĩria. Imagine, niĩ nyendaga kwĩyũria atĩrĩrĩ, imagine ũheo kana, ũcoke wĩrwo kana kau ga sacrifice, nĩyo first born ndũrĩ na kangĩ, ndũrĩ na mwĩhoko atĩrĩrĩ kana nĩ ũkagĩa kangĩ, ũcoke wĩrwo ga sacrifice. Ithĩ ndũrona, na ndũra sacrifice mwana ũcio nĩ ũndũ waku, hapana, nĩ ũndũ ũgateithia andũ angĩ. Nĩwona so onai wendo wa Ngai, onai wendo tu wa Ngai. Harĩa hothe ũrĩ, ũrotuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka ta Nuhu, ũtuĩke wa gũtongoria mũciĩ waku, ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka mawĩra-inĩ. Ngai arokũririkana, Ngai arotũma wĩtĩkĩrĩke wĩra-inĩ waku, kwanyu mũciĩ kũrothe hema nĩ ũndũ waku. Wĩkĩrathima, na nĩkĩo ũkire thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha ũthome wone Nuhu nĩ etĩkĩrĩkire maitho-inĩ ma Ngai. Hatukuambiwa Nuhu arĩ mũthingu. Biblia imesema Nuhu nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Biblia yauga atĩrĩrĩ, no Nuhu agĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Jehova. Ngai amũrorire ũguo tu agĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ. Onawe ũretĩkĩrĩka kũu ũrĩ, bũrũri ũcio ũrĩ, ũkorwo wĩ Kenya, ũkorwo ndũrĩ Kenya, kũrĩa guothe ũrĩ ũretĩkĩrĩka. Biacara ciaku irorũgama, ciĩ Kenya itarĩ Kenya cirorũgama, mũciĩ waku, kwanyu, kĩndũ gĩothe Ngai akũrathimĩte nakĩo kĩrotuĩka gĩa gũtherema. Rĩu nĩ ihoya rĩakwa. Thengiũ mũno nĩ gũka thĩinĩ wa channel yakwa. Ona channel ĩno ti yakwa, channel itũ. Tondũ haha twĩbundithagia kiugo kĩa Ngai, ĩno channel nĩ ya Ngai, na nĩ ngenaga mũno makĩria. Thomaga kiugo gĩkĩ ngagũbundithia na niĩ gĩgabundithia. That is the best part. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũbundithagia na niĩ nĩ gĩbundithagia mũno makĩria, na nĩ gĩtũmaga nguhĩrĩrie Ngai each and every day ndathoma kiugo gĩkĩ. Nĩ ngĩaga na ũndũ mwerũ. So tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo gĩkĩ, nĩ tũtuĩke andũ a kwĩhoka Ngai mũno, na ndĩna mwĩhoko atĩ mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia. Vile uko saizi, itikiakwĩra atĩ ũroĩtĩkĩrĩka ta Nuhu. Imagine maisha yako itabadilika. Amini tu Mungu, ũkorwo wĩ mũndũ wa kũhoya, ũkorwo mũndũ wa gwĩtĩkia. Tũtũragio nĩ wĩtĩkio. Koragwo mũndũ wa gwĩtĩkia maũndũ nĩ megũcenjia. Unaona rũrĩmĩ? Ngũhe thiri ũmwe. Rũrĩmĩ nĩ kega kanini mũno. No gagũcenjerie mũtũrĩre waku biũ. Na ũrĩa waragia, menyagĩra kwaragia ciugo ciĩna hinya mũtũrĩre-inĩ waku. Ndũkaragie, nona toguo kwĩragwo ndũkarĩme mwana waku ciugo. Ndũgete mwana waku kĩrimũ, ndũkamwĩte ng'ombe, ngũkũ, hizo names, tondũ ciugo ciĩ hinya. Menyeria rũrĩmĩ rwaku kwaragia maũndũ ma kĩrathimo na maũndũ mega na maũndũ maraka, ti maũndũ ma kũmomora. Na weka ũguo, Ngai witũ nĩ arĩgũtongoragia. Thengiũ mũno makĩria nĩ gũka. Thengiũ nĩ kuoya ihinda rĩaku. Ngai arokũrathima, ũrotherema harĩa hothe ũrĩ. Korwo ũtaraigua wega ũrohona, tondũ Ngai nĩwe ũhonanagia. Ndagĩtarĩ mathiaga magagũthondeka, no nake Ngai akaruta wĩra wake wa kũhonia ciana ciake na wĩ mwana wake. So bye bye till next time, bye.